We have had the submission of the IG. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩrongoreirie gũtuithania ndũgamano gatagatĩ ga kamĩtĩ ya rũhonge rwa borithi na mũnene wa borithi Japheth Koome thutha wa mateta makonainie na kũrĩana kwa mawĩra ma wabici cierĩ. Koome akĩrĩkana nĩaraingĩrĩra na kwagira kĩene mawĩra marĩa mehokeirwo kamĩtĩ ya NPSC. Thank you, Chair. My name is Absa. Mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno ELIUD KINUTHIA nĩatarĩirie kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũthingatithia wa gatiba. Njĩra imwe Koome akoretwo akĩagira kĩene gĩbarũa kĩrĩa kamĩtĩ ĩno ĩthukĩirwo, mamwe mamo arĩ gũtabarĩra mĩhang'o ya wandĩkani na kwambatirio kwa ngathĩ kwa maabitha a borithi gatagatĩ ka mangĩ, mawĩra marĩa KINUTHIA augĩte mathukĩirwo kamĩtĩ ĩno kĩwatho. We can now be able to iron out issues and get solutions to the persistent problems. The IG has blatantly and constantly undermined the mandate of the Commission to recruit, promote, transfer, and exercise disciplinary control over civilian members of the service, contrary to Article 246(3)(a) and B of the Constitution. KINUTHIA akiendekithia ambunge mathathaure kana gĩkĩro kĩrĩa Koome aingĩrĩire mawĩra ma kamĩtĩ ĩno nĩ kũiganĩte kwambĩkwo mũtaratara wa kũmũhagũra kuma wabici. To recommend to the Constitution Implementation Oversight Committee to further explore the extent to which the violations and lack of compliance cited herein meet the threshold of the grounds for removal provided in Article 245(7) A, B, C, and D of the Constitution. Gũkĩrĩ ũguo, Koome nĩeteteire na kuga watho nĩ ũmũhete hinya wa gũkinyanĩria matua mamwe makoniĩ rũhonge rwa borithi ategũkuruhania honge ingĩ. This Constitution goes further to provide that no person may direct the Inspector General of our beautiful country with respect to, is the Constitution saying that, with respect to investigating any particular offense, nobody can direct the IG. Mugaru na mũrũgamo wa KINUTHIA, Koome akinyĩrĩirie gũtirĩ honge cirĩ na rũtha rwa kũmũtara maũndũ-inĩ megiĩ mathomo, wandĩkani kana kwambatirio kwa ngathĩ kwa maabitha a borithi, we akiuga no nginya aheo wĩyathi ũrĩa abataire nĩguo gũkinyanĩria wĩra wake. There is no legal provision indicating that the office of the IG is an independent office equivalent to the control of budget and the office of the Auditor General. The employment, nobody can direct the IG. The employment, assignment, promotion, suspension, or dismissal of any member of the National Police Service. It is the Constitution of our beautiful country stating that, not myself. Na thutha wa Koome na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya NPSC gũtemania mĩrũgamo na mendekithia mao, itua rĩa ndeto ĩno gũcirĩrĩrwo keheri-inĩ gũtarĩ ndandĩkia mohoro nĩrĩkinyanĩirio kumana na ũritũ wa ndeto ĩno. My officers are watching, so I think we need to be careful so that we don't cause discontent, disaffection within the service. So it is important that this matter, in as much as we'll go into camera, is handled very, very urgently. Shall execute the matter raised in-house without the camera and without visitors. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.